to provide more credit. Agithoma budget ya mwaka uyu, minister wa kigina Henry Rotich augire ni ekureheria dikithia ria kurora weru watho wigie joherera cia gobo, akiuga a Kenya aingi matigunikite na kunyihio kwa joherera icio. Rotich akiuga ati fegi citikoretwo cikiheana gobo kuri a Kenya a kawaida ta hau kabere. This is to enable banks and other lenders to provide more credit, especially to the borrowers they consider riskier. No abuge matogoretwo ni Judy Njomo wa Kiambu Town, uria niwe wendekithirie watho wa kunyihia joherera icio, maugite matigwitikanira na riendekithia riu. No harengenda kumiriria wananchi ni kumera ati twathondekire watho uyu ni undu wa kuma protect kuma kuingangishia pegi. Na tukaweheria riria tukona igangicio ni ciatuika team kiria turi tutaritikira no haria turiona hihi mudu ria urari haigoti and especially mudu wa haria thi atuke ni aratindikwo no ria mara kirihwo makiria ma girimaga na mugwanja ri ona mudu angi hurwo kagotikana na nene ri ni kega nigetha uria nake uri kuria thiri ndagakorwo ati ni arakihurwo igoti nene. Oho abuge ni mareganite na kuongererwo kwa igoti maundu-ini megie gutuma mbeca na njira ya thimu, makiuga undu ucio wagirire kururwo weru. Uu ni thutha wa Rotich kwendekithia gicunji gia 12 hari igana kia igoti kuri utungata ucio wa gutuma na kwamukira mbeca kugerera thimu. In addition, I have increased excise duty fee charged on money transfer services by cellular phone service providers from 10% to 12%. The revenue realized from these measures shall be used to fund universal health care. Wajiko ni mani muhatereri na nitoe maundu maingi makoretwo makihitana. Kwina issues imwe tukurora ta issues ya M-Pesa andu ni maraigua ta wajiko aratakso kidogo. No isho ne isho sto goikarade na to iguanire ringithura besa icio cingirwo cikirwo thini wa urigitani no ni ndireciria riu ni ikinyaria kuhingereria andu acio mararuta wira mathina mbere na kuruta wira biashara ya usajania wa besa kuitukira mutambo wa M-Pesa ithie thi na yathie thi ni kuonania marenda tucoke thini wa mabengi o maria maturaga matumahatiririe wanjiku tondu M-Pesa ni ukite gateithia mwananchi wa kawaida wanjiku wa kawaida urio tangiona security ya logbook kana nyumba kana title atware bengi nigetha arugamirirwo aheo rundi thutha wa budget ino ire niyo ya goro makiria guthomo riu maitho mothe ni kuri uria mbeca icio ciguthi gutungatira muingi maundu-ini matiganite na kana mendekithia maria marutwo ni minista wa kigina Henry Rotich ni megukorwo na maciaro. Maina wa Wairigi, Inoro TV, ndicikaro-ini cia mbunge Nairobi.